Orere nditimurano ndito ithiete na mbere na kunyita thinga guku ngenda-ini cio kinyaniria gatagati ka dama mobile spares na a Kenya ni undu wa kunyitithia muhiuhia wa cai uikaine ta MC Zaku ru mutheke ngei wa toria kana Pastor Ben ni arikitie kwaria mieri iria yagegia aingi na gutariria ruo rwake na matukuya kumana na mielio iria irathie na mbere na kwario na before ngumenyithie uria kurathie na mbere ri na gitumi giake kwaria mieri iyo ri ndakuhoya na gitio witikire gu subscribe share na ndukariganwo kuhihinya gakengere. Thutha wa ndeto kumbuka ati dama wa mobile spares niwe uranyitithirie muhiuhia wa cai MC Zaku na kutuma agererio ihinda-ini iritu muno kuona ati ni ahurirwo mbara nene muno ni maabitha a borithi nginya haria aumizirwo mbaru ciake riu nake Zaku ni arikitie kwiyumiria o mathaa manini kuma arekererio na kuhithuria ati mahitia maria arathomeirwo igoti-ini timo athitangiirwo. Ni ahitete na kuga ati ndekugwagwa no indi no eguthie na mbere na kumburania mawaganu maria marahanika guku industry-ini ino. Riu thutha ucio nake mutheke ngei wa toria ni arikitie kwiyumiria na kwaria miario iria yatiga aingi mamakite haria andika na kuga ati ni kuri arata ngutura thekagia o ngimenyaga icio ni nyamu. Uyu muthigi ni wa mugia muno kana ni uria wanairwo omuturaga ngwenda kumwira o kiugo kimwe kanitha wa JCM ni kanitha wa Ngai uria wonaga arata akwa mutikanetigire thu cianyu mwitigirei arata anyu aria mamuthekagia manorete rurimi rwa guthinja character yaku na tondu ni ndatongire munongoro ri nguhoya Ngai andurie muoyo tondu ni Ngai uria wonaga. Ndumiririo yake ngei ni yonanitie ruo rwa guthiganwo ni aria aratuaga ni arata ake no indi muico muico aroka kumenya ati acio nio mamuriagira thi. Arumiriri ake ni marutite mihwa yao na kuga ati I exactly know what this means. As you scale the heights, most of those who didn't expect it keeps away and a good number of those who keep close and even closer are Judah. A very small percentage is genuine friends. I will open my Pandora box one day. Nake mutheke ngei akamucokeria na kumwira ati Wanyoike James, bro, it pains. Aekera emoji cia kurira. It's sad that friends and industry mates can just pay people to tarnish and use lies against what is working just to fill their ego. Where do I take all these old mothers and fathers who knows JCM as their final hope? Disabled people and orphans that the church is educating. Muharibieni tu jina ndo watu wachukie JCM. Very sad. Aekira emoji cia kurakara. Nake uyu akamwira ati muthekie ngei maguta mari thina marikia guitiririo mundu. Matumire Daudi onio thina muingi ni Sauru. Ona ithuĩ no matuonetie thina magatugucĩrĩria thu. No ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩ amarũagĩrĩra. Ona maya Ngai witũ no ekũmarũĩrĩra. Ndũkanatige gwĩka ciĩko cia nda nĩ ũndũ wa andũ. Nake ũyũ akamwĩra atĩ mũtheke Ngai, mũgĩkũyũ augire atĩ mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩ ihĩĩ barabara-inĩ. Korwo JCM ndĩrĩ na matunda mega ndĩngĩikagĩrio. You will overcome it. Nake Brian wa Darugu mawe akauga ati tunapigwa left, right and center every bad word have been said against JCM but they don't know ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa wonaga. If God is for us who can be against us? Nake ũyũ akamũcokeria na kũmwĩra ati Brian, JCM ti kanitha nĩ biacara. Mũrahũrithirie MC Zaku mbara njũru. Nake ũyũ akauga ati niĩ kiugo mũrata ndĩkĩiguaga ngethithimũkwo. God's favor will always follow you my bishop. You were given days rĩuma wĩna mũthĩgi. May my dad rest in peace. Atũraga anjĩraga these words na nĩcio nguga. Ona ũngĩthĩnjĩra andũ o mũndũ agoka agĩtinagia nyama o mũthenya gwaku ciaku no makaria.
Uu nake akauga ati, Sunday, upatia kondoo wako ile fruit ya forgiveness. Wakitaka kuimanga, ni sawa tu, akagwa na mitheko. Uu nake akahiga Dorothy na kuuga ati, churches hardly accept criticism. I know the person referred to is the Mudhigithi artist who questioned the motive of MC Zaku's arrest. Kegei, never practice long suffering as a fruit of the Holy Spirit. It's an eye for an eye.